Andũ aingĩ nĩ mahotaga gũkũrana iroto ciao marĩ anyinyi, na kũrĩ aciari arĩa marĩ na ũhoti nĩ mahotaga gũteithĩrĩria ciana ciao gũkinyĩra iroto ciao. No kũrĩ ciana ingĩ ona thengia wa mũndũ kũmenya kĩrĩa arenda na mũtũrĩre wake ũkĩo ũgakorwo ũrĩ kĩremithia kĩnene. Na kũrĩ angĩ cioneki ciao ikoya ihinda ingĩgakinyanĩra na mũndũ agekora nĩ akua ngoro gũkinyĩra kĩoneki gĩake. No kũrĩ Paul Geshe ũrĩa nĩ MCA wa Kĩbĩbĩri nĩonanĩtie atĩ mũndũ no ahote gũkinyĩra kĩroto gĩake, agĩtarĩrio na thengia wa mũciĩ wao gũkorwo hatĩrĩirio nĩ ũkĩa mũnene. Ũndũ ũyũ ndũkoretwo ũrĩ mũhĩnga kũrĩ we. Thĩinĩ wa community tuge ta Manunga Catholic Church acio nĩo mekire harambĩ cia mbere nĩguo hote kũjoin college, na nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mokĩte ta Dr. Mwehia ũyũ twĩnake haha mũthenya wa ũmũthĩ, ũyũ nĩ mentor wakwa. Akĩaria thutha wa kũnyitanĩra na bamĩrĩ yake, arata o hamwe na andũ a Kĩbĩbĩri gũkũngũĩra ũhotani wa degree yake ya mbere, MCA Geshe augĩte ona thengia wa gũthomera thukuru cia gĩkĩro gĩa thĩ, rĩu arĩ na gĩkeno kuona nĩ akinyĩte harĩa we na aciari ake matangĩaciririe no akinye. Ndĩkĩtie 208 njĩke mĩaka ĩno 2012 nĩguo ingĩahotire gũkorwo ngĩrĩkia degree ĩyo 2011-2012 nĩguo ingĩarĩkirie, but later on degree ĩno rĩ ĩroka after another 10 years kana more than 10 years. Geshe akiuga kĩoneki kĩrĩa rĩu ararĩmĩra nĩ gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president mwaka wa 2037 rĩrĩa agakorwo na ũkũrũ wa mĩaka 40. Itanakinya mĩaka 40 rĩ no nyende gũkorwo ndĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ it is doable. In the politics rĩ nakuo rĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria DMCA wa Kĩbĩbĩri 2037 I will be the president of the Republic of Kenya. Dream big. Mutumia wake Milka Geshe na mami wao Paris wa Baire Geshe nĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marohĩtie nĩ gũkinyanĩra kwa Geshe, kuona rĩu egũkorwo arĩ mũhiano mwega kũrĩ andũ ethĩ, kuona ona athomi angĩ no magaithĩrĩirie ũhotani wake. Akahumbwo ngũbia akahũtũka, ona atarĩ mwarimũ ũramũthomithia kĩrathi akahũtũka agĩthomithagia. Kĩu nĩkĩo gĩkeno ndĩnakĩo kĩnene mũno nakĩo ndĩnakĩo. Gĩthomo kĩendaga environment njega, koguo korwo nĩ aramũthumbũraga ĩno degree ndangĩragĩire, koguo degree ĩno nĩ yake. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirore. Joan and Anthony.